nĩ ngatho nacio reonera nĩ arutwo arĩa mathomagira ũarimũ thukuru-inĩ wa Makuyu Murang'a Teachers College mwena wa Makuyu na kwa ihinda rĩrĩ marũrũnganire na kũhinga bara gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kuma thukuru-inĩ ũcio gũka ũguo nginyagia taũni-inĩ ya Keno. Kwa ihinda rĩrĩ me handũ hoĩkaine ta Thangira barabara-inĩ nene ya kuma Keno gũthiĩ Makuyu. Ngwenda ona njĩra nguhĩ nyitanĩre na mũtongoria wao kuhĩrĩria haha nĩ ũkũnjĩra marĩtwa maku na ũnjĩre hihi nĩkĩ mũrũrũnganĩte na mũthiĩte na hihi na njĩra nguhĩ. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo James Kĩrathi wa Kagwĩma, na kwa hinya wa Ngai nĩ niĩ mũtongoria mũnene thĩinĩ wa thukuru wa Murang'a Teachers College. Na ithuĩ tũrũrũnganĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twakorwo tũkĩaria haha, ũhoro wĩgiĩ irio njũru, ũhoro wĩgiĩ communication, ũhoro wĩgiĩ hostel gũkorwo kwĩna congestion na andũ kũingatwo nĩ ũndũ wa mahĩtia hatarĩ. Ta rĩu andũ arĩa nyingatĩirwo mahetwo thikũ kenda, by Monday makorwo macokete na makorwo marĩkĩtie kũrĩa bithi yothe. Rĩu mbeca ikuma kũ thaa ici atĩ tondũ mũndũ nĩ anyitirwo na thimũ ĩkĩrĩtwo flight mode harĩa mbere tũgĩka kĩgeranio. Koguo tũkoria administration ĩtuĩke ya gũkorwo considerate na matige gũtũhinyĩrĩria. Ũndũ wa mũico ngĩrĩkĩrĩria, niĩ ta mũtongoria wa arutwo ndĩna kanzo yakwa haha na ngwenda kuga arutwo othe ũrona haha nĩ marĩhaga mbeca cia student government, no itũtũteithagia itũtũmĩthetaga ona atĩa na nĩguo tũrutire wĩra mũingĩ. Maũcio nĩmo maũndũ marĩa twĩnamo. Na njĩra nguhĩ madam kuhĩrĩria haha gũkũ nĩ kwa Inooro TV, ũnjĩre nĩkĩ gĩtũmĩte mũrũrũngane haha na hihi mũthiĩte mwena ũrĩkũ? Kwa marĩtwa njĩtagwo Esther Wachoi wa Kĩbugi, tũthiĩte Keno, tũthiĩte kwĩ county director tũmwĩre malalamishi maitũ nĩtũnogete, nĩtwarĩtie mahinda maingĩ mũno atĩ tũtirathikĩrĩrwo. So tuona the last option nĩ gũthiĩ, they see that we are about change and we are the change. Harĩ inyuĩ mwena wa airĩtu hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũrahinyĩrĩrio? Tũrahinyĩrwo mũno in accommodation, tũrakoma andũ anana, there is no leg room, nginya gũtirĩ maĩ na ũmenye airĩtu mendete ũtheru, and the issue about our meals, they are not even okay. See, ginya substitute in home science to you need a diet that is constituting of everything. Na a well balanced diet. Na irio ani a hot itagot ke diet. Na no kuiguta mukiuga mateta ma fithi hihi. Yes. Fithi nayo nĩ kĩeka. Fithi nĩ nyingĩ na tutirona haria ira. Kiuga nĩ nyingĩ nĩ ndio cigana hihi. Last year tulilipa 96,000 plus 15,000 exam. That 96,000 mnajua venye tulikula last year. The accommodation is like that. Security that yani malalamishi ni mingi ya pesa. Hiyo pesa tunalipa ya leaders hawatumi. Tunaidishwa 4,000 ya wifi. I know most people hawajui. That is 1.6 million per term. Kila mtu hapa akitoa 4,000 ni 1.6. Tunatoa ya basi. Hata motivational trips hakuna motivational trips. Hata even a per class ile tu mnaenda na class teacher mnapelekwa hapa nje lunch hakuna. So we need nĩngatho na ngĩkorwo muhuri wakwa wa mbica no wakuonererie thutha wakwa maikarĩte nginyagia barabara-inĩ no kwa ihinda rĩrĩ mahingĩte barabara. Ngari mwena ũyũ wa kuma Sagana gũthiĩ nginyagia Keno itirakorwo ikĩhĩtũka, ĩndĩ nĩ ũhoro tũrakĩrũmanĩrĩra naguo na tũgũkorwo tũkĩigua nginyagia kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri na ona sub county ya gĩthomo gũkũ mwena wa Marago. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma haha barabara-inĩ ya Keno gũthiĩ Makuyu handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira.